yo aku todo antonya ahehejaga chiega ahehejaga odurume ahehejaga odhuri uria wanduihe ugatueka muthuri mweru ahehejaga wanake uria wanduihe ugatueka mwanake ungi mweru atun aku neighbor aku andu acio muchemanagia nao ni monaga mundu wahehenjiwo akorwo utari wahehenjiwo ona ungikorwo ni pasta ona ungikorwo ni bishopu ona ungikorwo ni mukristiano ona ungikorwo wi muhonoki roho wa ngai ndari atumia thiini waku angikorwo nduri watiga guthutukania nduri wahehenjiwo ukahehenjiwo ri ukahehenjeka ri wetereire ki tondu utari na roho wa ngai thiini waku kwa ngai ni watonya tigiti wa gutonya matwiri ni roho tondu roho twajoko Joni 14 roho niwe utonyaga thiini wa mundu Jesu agatonya Ngai agatonya uguo niria roho atonya thiini waku norio Ngai na Jesu magikorwo me thiini waku na ni moka hindi makagira giikaro roho ni atonyie thiini waku roho ni atonyie thiini waku angikorwo atari atonya my friend ni kuigua ndi sore muno tondu ucio nowe kiiraniro kia Ngai Jesu akiambata nocio ni undu moi inyuothe all of you ucio ni ukimundu uyu ati Jesu akiambata atigire arutwo ake atiriri ningamutigira ningamutumira muteithia nake niwe roho mutheru icio ni kurajura uguo Jesu akiambata kiria eraneire kinene ti mbia ti migunda ti makoroba ti kindu kingi eraneire o kindu kimwe roho mutheru uguo indo icio ingi ciothe tucaragia tiria Jesu eraneire ti kiria Jesu eraneire icio twicaragiria citu tondu Jesu eraneire o roho wake mutheru maya ni maandiko iraria no thome akorwo muri kindu kingi eraneire my friends ni ngakena ingikamenya na no nyendie mburi nengere mundu kandi munengere na maguru mana angikorwo kuri kindu kingi Jesu eraneire akorwo tiro tondu eraneire o roho ni ndathii no ningagutigira guteithia niwe roho mutheru niwe muoyo mutheru kindu kia mucio kiria Jesu eraneire ti indo igiri ti indo ithatu ti ngari ti mbia ti kiri eraneire roho wake mutheru na ndereire andu amwe ereire andu othe arume ona atumia anake ona yetu tuhii ona tuhii ivi muhunjia ona muhunjirio bichovu ona uria wingi muno othe meirirwo o kiu tu hatie kindu kingi meirirwo koguo ithuothe tukiigananio ndera kuga ati ithuothe tukiigananio hau ni hoori muno tondu mundu wothe ndari kindu kingi aheirwo bichovu ndaheirwo kindu kingi roho mutungani ndaheirwo kindu kingi roho pasta ndaheirwo kindu kingi roho apostle ndaheirwo kindu kingi roho mucirika ndaheirwo kindu kingi roho mutumia uria muthenie kanitha ndaheirwo kindu kingi roho anake matiheirwo kindu kingi roho digiri tiaraneirwo kou roho mutheru gutie kindu kingi andu meraigwo tiga roho mutheru roho mutheru roho mutheru uthii mwena uriku kana uriku roho mutheru ningamutigira muteithia nake niwe roho uria mutheru niwe ukamuonia kuhoya niwe ukamuonia gukirereria niwe ukamuonia kwendana tondu roho niwe tu uyu maundu macio mothe twiciragia nituri tondu tutio ithui no roho wa ngai niakoragwo oi ni kwenda nyume hau
nigetha nitukwacoka ngetha nini gatukahacoka nyocoroi nimaramatengerie niundu wa macinguruka no tuguthi na mbere rukiria thaburi mirongo ida kenda nipendatiria nini mwandu wa 18 naruka mirongo ida inya mwandu wa 36 iyabotariri ibirutariri oguo thaburi mirongo ida kenda muhari wa ikumi na inyanya niki tondu niwega ku understand ati guthie gikeno kuru kungigikauma oko kana ku thengia kiumie kuri ucio wetagwo mwathani jesu no kiumie kuri ngai na andiki a mandiko ni moyo orocio muno na ni magereti gukira orocio muno na nikio maturaga na gikeno ndakeragwo yaje hwanimo mirongo iri na kenda mwari wa ikumi na inyanya niyo ndaje uhoro wayo koguo gwekunjiica thaburi tiga kuigua ni uhoro wayo yaje uhoro wa thimo 29:18 niyo tigue uria irauga na githungu o ũndũ ũmwe na gĩkũyũ na githungu where there is no revelation people cast off restraint but blessed is he who heeds wisdom instruction nega tuge na gĩkũyũ kĩu kĩngĩ ũrĩa ũtarĩ kĩoneki kĩonagwo kĩrĩndĩ nĩgĩtuaga mĩkoa ĩndĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia kĩrĩra ũcio nĩ wa gũkena tarikĩria wega gĩkũyũ kĩmũrekera ũguo gĩkũyũ kĩngĩ gĩtuaga atĩ nĩgĩkĩkĩerũ rũrĩrĩ rũtarĩ kĩrĩra kĩa ngai nĩ rũhithanu no kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia watho wao wa ngai ũguo rũrĩrĩ ruothe mũciĩ wothe ũtarĩ kĩrĩra kĩa ngai nĩ mũhĩtanu nĩ mũhĩtanu tondũ rũtirĩ kũndũ kũngĩ kũngĩoneka ũteithio thengia kũrĩa kwĩna kĩrĩra kĩa ngai kũu nokuo kũngĩoneka kĩrĩra kĩa ngai kĩrĩra kĩa ngai ti kĩrĩra kĩa mũhĩrĩga mũna kĩrĩra kĩa ngai ti kĩa nyũmba na kĩrĩra kĩa ngai nĩ andaraitio nĩ kĩrĩra kĩa ngai ũhoro wa ngai noguo ũngĩhe andũ ũhoreru noguo ũngĩhe andũ thayũ gũtirĩ handũ hangĩ mangĩona thayũ thaburi 97 mwathiĩ tũkũmĩona nĩgetha tũmenyithanie ũhoro ũcio tondũ nĩ wega kũmenya kũrĩa gĩkeno gitũ kĩũragĩra gĩkeno mĩciĩ kĩorĩire kũ gĩkeno mĩciĩ kĩorĩire kũ tondũ kũu nĩ kũhũthĩra mũna twĩragwo andũ matiendaga kũmenya gĩkeno kwanyu kĩorĩire kũ gĩkeno gwaku rĩ kĩoreire kũ tondũ mũciĩ waku nĩ wathirire gĩkeno wathirire nĩkĩ tondũ mbeca nĩ ciathirire wathirire nĩkĩ tondũ korona nĩ yokie wathirire nĩkĩ tondũ macani matinarĩ wega wathirire nĩkĩ tondũ kahũa nĩ gathũkire wathirire nĩkĩ nĩkĩ thaburi 97 mũhari wa 11 ndĩrenda kũrania gĩkeno rĩ kĩoreire kũ tondũ no wega kũmenya kũrĩa gĩkeno kĩngĩkorwo kĩonire yauga thaburi mĩrongo kenda mũhari wa ikũmi mĩrongo kenda na mũgwanja mũhari wa ikũmi na ĩmwe nĩgetha tũhote gũtwarana nawe thaburi 97 mũhari wa 11 ũhoro ũcio rĩ nĩgetha ũtwarania gĩkeno kwanyu rĩ kĩoreire kũ kome na gĩthũngũ tũiguĩre ĩrĩa ũguo Let those who love the Lord hate evil, for he guards the lives of his faithful ones and delivers them from the hand of the wicked. 12. Light shines on the righteous and joy on the upright heart. Rejoice in the Lord, you who are righteous, and praise his holy name. Thank you. Gĩkũyũ gĩkĩ kĩerũ gĩkauga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ ahũrĩirwo ũtheri arĩ na ngoro ndũngĩru nĩ ahũrĩire gĩkeno no gĩkenereri Jehova inyuĩ athingu ndĩtwaciake mũkĩcokerie ngatho gĩkenerei Jehova inyuĩ arĩa athingu nĩkĩ nĩ tondũ gĩkeno nĩ amũhete rĩu gĩkeno nĩ ngai ũheanaga gĩkeno mũciĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ gĩkauma no kĩonekire o kũrĩ ũcio wĩtagwo ngai nyũmba rĩrĩa ĩirwo nĩ ngai nĩ kũgĩaga na gĩkeno nyũmba rĩrĩa ngai aga mweke gĩkeno nĩ gũthira gĩthiraga
No rere arata kona arata mwabani gekeno nido yire tisura na muno gekeno na thayo leke twerute muno kora nya ngai atuhe gekeno nigetha nyumba chito chikarage chida gekeno ogwo nere ukwira atire umuthi ati korwo twika wa gwetia gekeno kuri uri akuhea na gekeno to andu ni macera gekeno kodo koige no utukona gekeno wotie kodo koge wena gekeno ona wathi ku Utia kona gikeno nikere mumbaga kanida marathi korwa aduma kama kanida marathi otemeka nikere ngola tuketi marora gira ti ya okibongo na yu kwa hata okibongo na odu mene gatalia kibongo na deki tatere neki kere ato mama odu machi metike todo ko tikwa gikeno gikorabo gikeno gikorabo hari kulira mwene gikeno na kere Yesu Kristo todo newe tu kuheanaga layo Ona gikeno ocho wiki nove ogana idosho sieni zayo ona gikeno nove wena chio adwaya kitutire nove ena chio ogana dainu waruka 24 nove kore atikutili ogyoka hena zayo ona mwaibu wana makikwerea zayo matiri zayo magi tuhe amakikwerea gikeno wotile gikeno magi tuhe ogiluka 24 Wadu akote wana amugire kutokwani bana amane kuwe tukagomira tukagwa babomba noto do amaba bale bajite tukogwa baruka 24 mwadu akote wana nigera kutwike wakutokwalia tukoma na yobo na gitu nigera ahoro itwike wakubiya kuria yekeno yekora todo mali akutambesha nigera magiye gikeno makaruta maruta nigera magiye gikeno icho kiya kuhebe keno my friends Asha, dia kwa gikeno. Ono gengishe ya nao kana nao, dukona gikeno. Unless, odie noria ukora mo. Ale, mwele nao, na mwele gikeno. Kule ya shiuma ka, nekuwa kwa hile hudi. Kule, hili ni kwa wana shio nini. Niyo na hile kuheo heo. Ono mutia wa kwadali, ni kuheo aheo. Aheaga, todo ni muhe. Kile ahe kwa kahe, na nikile ahe kwa mwe. Kiana tia kwa, gikeno no chi aiwa negera chie na kumono kresia na iyo zubora todo itichi ya nyitore mwende gikeno mutumi ya kiko zubora mwende ya kiko zubora neke atake ya kena mwende gikeno na kato kwa mwende luka 24 41 ina mwende ate and while they still did not believe it because of joy and amazement he asked them do you have anything here to eat continue they gave him a piece of bread and fish and he took it and ate it in their presence He said to them, This is what I told you when I was still with you. Everything must be fulfilled that is written about me in the laws of Moses, the prophets and the Psalms. He opened their minds so they would understand the scriptures. He told them, This is what is written. The Messiah would suffer and rise from the dead on the third day, and repentance for the forgiveness of sins will be preached in his name to all nations beginning at Jerusalem. You are witnesses of these things. I am going to send you what my father has promised, but stay in the city until you have been clothed with power from on high. Very good. 52. And they worshipped. And they worshipped him and returned to Jerusalem with great joy. Now, 41, 42, Magikena.
Rere Jesu okie magikena. Timotuga de okie asha. Ti pastor okie asha. Ne Jesu okie magikena. Ado itu mushie wa kure. Urabatara o oke negeza kogea gikeno. Urabatara o atorage kuo negeza kuonekaga gikeno. Tamene timbesha. Timbesha adu mokana besha nyike ukago kuo. Adu makage ya gomu. Kwa jane hede temega na nimo. Noga atue lila. Kule ya koike kule ya doa tobu. Kule ya kwa nageo toba. Adu makage ya kome na Jesu. Utiyako besha nyike muno. Shia naikora gana. Ona ikuwaga na letiye igoro muno. Letiye igoro muno. Ivo kanaga ikana kemo kemi. No lele. Kuri ya Jesu wale moike. Ona ungekua. Akorone Jesu wati gire mochio chio. My friend. Wotire mwana okora. Todo watire ule yawe. Mwende genke no. Na mwende dhaye. Ogo mutumi yoyo mwende uri yoyo. Gore ya kunetike kuhenia. Ate waku kagira. Lea mwende uri waku kagira kare. Lea mkagira nyomba ya mahiga. Lea mkagira nyomba chia koro wangu. Acha wote kenda keu gekeno mosio sio gekagia lilia mwende dhani na mwende gekeno agoka kuo no hato yina meli gekeno kelia kila acha kuo atomo mati yake konde hekaro ile hekaro chiale kuo Jerusalem yale kuo gekeno keu getiale hekaro ile kiale kuo kolia mago mbite Korea mali ya gira kima. Korea mali ya gira shamachi. Korea mali ya gira nyama. Korea mali ya gira gira na maleke. Kone kuwa kekeno kiani. Korea mali ya gamanya ni madari na makari na mai. Kone kuwa kekeno kiani. Kiani hile li. Lili ya Jesu oki ya kuwa. Hali lila kwa hivina lili. Jesu na hivye hekaru. Nigena kekeno kiani ya kuwa. Ama kone nyoba. Korea baikarite ogwo gikeno nega takiria kuitule gwakwa nie gochie gwakwa na chira na chia kwali gwakwa nie na mumuri wakwali gwakwa nie na mutumia wakwali kegege ya gekage ya ri getikage ya ona toke bie kokana ko ona toke o hayeba getikage ya na tukorora tiraroga getikage ya ginyalire tuwete kirabe Jesu leo Ego kukwa kwa. Ego kukwa kwa. Lamu teke liye. Akora wogu. Au kage. Nekage. Toleawe edete kwe kwa. Todweo kare. Alekaga korea kwa. Alekaga korea kwa. Daga kwe kwa matile. Ile vito igoro. Leto alea kulia kwa. Dama kwa kwa. Uriawe edete we. Neweka kwa. Woko vi. Ubo Jesu. Alekaga korea. Eo eweka kwa igoro. Ede teweka kwa yu, na kwa yu lote keno kengi, lekele keno na thayo. Ugu wa mishia kaka, thayo na kekeno, todo, Jesu ndaleoka, negeta ekage ulea edete, ulea ile edaga wekwa iguru. Ulea weka kwa iguru, weka kwa iguru. Na iguru uti yodoke, iguru negekeno na thayo. Iwo otie kendo kege redia gekeno na thayo ogwo muchure Jesu oka age agikao otie kendo kege ore koraga ku redia gekeno na thayo wadi ogira ukadiga na he wagi dira atia wenda nayo ore gugu nita mudo ina mataki manene mabai kana mudo ekwe mai ni mai mai ni kunyia no utahia tahia kokela todo mai mari boke no mai ma gothura mudenye garantire na gikuyu Pipo ya bali hayui nyoka. Maji ya bali haifuji kiu. Maema akura hiu matike konyo okura. Ugo nungo mungo wedewega. Maema akura haya matike ruta nyota. Ugo urahaba tala maema koroku. Waku mochi. Ni kani mungi kwa likitua. No gara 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 gara. Dule, yeduwe ni aiko lekela menyo mwole. Yekonde kio ya te maema akura haya. Matuta ganyota. Urava tala mae, mae, maria, maruta ganyota.
makorwo gwaku muchie tikaboyo ine acha tikaboyo ine mathero kage wako be fresh makaboyo de matundu mathokaga makaboyo de manungaga maitagi ni manungaga urabatara tereri omuntu mai machi mathero kaga madayo mai machi mathero kaga mamuoyo mai machi mathero kaga mage keno mathero kage gwaku muchie no akikorwo makoraga kuria makoragwo sadi ukainyo kota na wakutie madharu kaka then wakinya ole ya wakora webinya madu utile kekelo utile dhali neke todo kuria madharu kaka madharu kaka no kuria kutucha madharu kukwa kutie mani ngole mbakoro waku waku ato tena maka na gara adu tima shiena yobi no le umbono na oshoda gara adu tima shiena yobi ya dhalina kenaka nika tawa kare kare waku wata horaka kenaka nika nitipa kawe waku wata horaka no toti sio bageria biti mashia na ndogi toti sio bageria biti mashia zukuru la ya kwenda hapo toti sio bageria biti mashia chege ni ndege ya kwani ta biti ba elia ewa ona kwa glogwe kwe glogwe kwe ewa eno very wonderful gokera biti ma sio da chia na ndogi to ndo ramu ni kakwao wa chia na ndogi mbole ka na ndogi no kauka mwege kwa tubatawa tuwele tuwe wakule tuwe wakata kore hale katawa kauka agiradi ya wakule karo wete mitima e Nairobi wewe utaenda kwa hivyo mwenye na hivyo mwenye ate tawa ocho wewe wakua agiradi wa mamu jama tawa gyo wewe mwewe waku elo wete matawa mwale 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 todo ya leo mwale kanga waku bia ikora leo mwale kanga waku ginye ikora Nelayan boleh kagak waku, kau kagak udah.